Mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ gĩtumĩro kĩa ũgendi wa bũrũri na mahinda-inĩ ta maya ma gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ, aingĩ a agendi a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri nĩ matanyagwo gwĩkinyia mwena ũyũ. Na nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩtũmĩte thirikari ya Mombatha ĩnyitanĩre na kambuni ya Mombasa Cement na muoroto wa kũgemia taũni ĩno ihinda ya mambura maya. We have decided to beautify this area because this is the main entrance to the beautiful town of Mombasa. Afitha wa kambuni ya Mombasa Cement ũrĩa ũrũgamĩrĩire tabarĩra ĩno augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũgucĩrĩria agendi. We attract all the tourists, local, international, from airport, by road, or by air, or by rail. Atongoria kuma kaunti ya Mombatha matongoretio ni mũmbunge wa Jomvu Badi Twarib ni matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ. Katika kila mahoteli yamerekodi idadi kubwa ya watu ambao wanaripoti katika mahoteli. Hata ndani ya Mombasa siku hizi kuna biashara kubwa sana ya hii Airbnb. Na kuona ugendi nĩ ĩmwe ya sekta iria ciathingithirio nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19, onjoria na atongoria mwena ũyũ maugĩte nĩ marĩ na matanya wonjoria wa kaunti ya Mombatha nĩ kũhũrwo njeki nĩ mambura gũkũ makĩũria ũgitĩri na ũtungata wa ũkui ũgacĩrithio. Natoa wito kwa watu wote wale kwa wakati huu wa msimu wa Krismasi na mwaka mpya kuona kuwa waje kwa wingi katika mji wetu wa Mombasa kwa sababu mji amani imestawishwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.